Centa-inĩ ya macani ya Gatei wondi-inĩ ya Magutu, amemba tabarĩra-inĩ ya maĩ ya Kĩhũri magomanĩte kwarĩrĩria mathĩna ma ũnyihu wa maĩ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirio nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ rũgongo rwao gwĩtahĩra maĩ mothe rũĩ-inĩ rwa Gĩcicĩ. Tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ itũra rĩrĩ ritũ tondũ nĩ harĩ na project ĩngĩ yagĩrire maĩ igũrũ ritũ ĩtagwo Karĩithi Water Project. Na rĩrĩa yokire nĩ yakire na ĩkĩhinga karũĩ kau gothe tũnyuaga getagwo Gĩcicĩ. So rĩu rĩrĩa kwara riũa tũtionaga maĩ tondũ mahingũrĩra maĩ mothe mathiaga na kwao. Tũbindagwo tũthiĩ kwa forest manager tũkaeta tũkamwĩra ete andũ acio nĩgetha moke mahingahinge maĩ nĩgetha marũge rũĩ matũkore project ici irĩ na kĩanda. Maĩ maya tũrarĩrĩria ũhoro wamo wa mũthenya wa ũmũthĩ moimĩte swamp ĩ haha handũ hetagwo Thingĩni, na handũ hau nĩ handũ harĩ na bata mũno harĩ ithuĩ mũtũrĩre-inĩ itũ. Ndeto cia ũrĩa maĩ mathiĩte na ũrĩa maiyĩtwo nĩ twĩrĩtwo, no nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũratũmakia, hĩndĩ ĩrĩa tũtũrĩte tuonete ndamu ĩgĩakwo, tũtirĩ tuona tũtirĩ tuona ndamu yakĩtwo rũgongo rwa swamp na kũrĩa maĩ moimaga. Ndamu yakagwo ngurumo ya, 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 ya swamp kũrĩa maĩ moimaga. Nĩ tũrĩ na bata mũno na swamp ĩrĩa itũ ĩhonokio ndĩkahwe. Aikari aya arĩa aingĩ nĩ arĩmi marauga nĩ makoretwo makĩgiĩka mũno na ona irio ciao ikomĩra mĩgũnda magĩthitangĩra amemba a tabarĩra ya Karĩithi kwĩyenda thengia wa gũkorwo yambĩrĩirie thutha wa ciao. Tũgeragĩra maruo manene mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ kũu mũciĩ-inĩ twetereire maĩ, twĩrĩtwo atĩ nĩ tũkũrũnjwo nĩ maĩ nĩ andũ a Karĩithi, magoka magatũhingũrĩra makarega kũhingũra magatũhenia. Na irio ng'ombe citũ no ruo irarĩa, indo citũ tũkũhandĩte mũgũnda ikoma. Ithenya-inĩ rĩake, mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ĩno ya maĩ ya Karĩithi augĩte nĩ maiguanĩire atĩ tondũ nĩo marĩ na amemba aingĩ, manyuage maĩ thikũ inya nao acio angĩ thikũ ithatũ, akĩenda kamĩtĩ ĩrĩa yehokeirwo wĩra wa gwaka itegero rĩa hamwe rĩa maĩ matarĩrie ũrĩa mekire na mbeca. Nĩo magĩrĩirwo kuga kũrĩa ciringi mirioni 410,000 ciathire iria ciarĩ cia gwaka common intake nĩguo ithuothe tũkorwo tũrĩ na equal share ya maĩ marĩa marauma thĩinĩ wa Gĩcicio River. Ũguo ngucanio ĩyo niĩ ndirona yagĩrĩirwo gũkorwo ho nĩ tondũ maĩ macio nĩ magĩrĩirwo kũ benefit kana gũkorwo magĩteithĩrĩria mũndũ wothe. Makiuga matingĩenda ngucanio ici icũngĩrĩrie mbara, amemba tabarĩra-inĩ ya Kĩhũri maroria thirikari kũhĩtũkĩra mĩnĩstrĩ ya maĩ kũingĩrĩra ũhoro ũyũ. No twende andũ acio othe tũcokanĩrĩrio twakĩrwo ndemu nene nĩgetha tũrutĩrwo maĩ hau ithuothe. Rĩrĩa maĩ mangĩtuĩka nĩ maga rĩ, tũgagĩka kĩndũ gĩtagwo rationing, tondũ kwaga ũguo rĩ, nĩ kũrĩgĩa na thĩna. Tũtirenda gũkorwo tũkĩrũa na andũ acio. Koguo nĩ tũroria thirikari ĩtũrũmbũrie ithuĩ ta, ta aikari a mwena ũyũ witũ wa, wa Magutu tondũ nĩ tũkĩrigagwo atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ twarĩ ene maĩ na rĩu maĩ nĩ magĩthire, no ithuĩ tũtikwenda mbara tondũ tũrĩ Akristiano. Ngucanio ĩno ya maĩ rũĩ-inĩ rwa Gĩcicĩ yakĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ kwarĩte mũno amu maĩ nĩ manyihĩte, arĩa makoretwo makĩgiĩka makiuga nĩ mageretie kũhũra riboti honge-inĩ iria irũmbũyanagia na maũndũ ma maĩ no matigana gũteithĩka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.